Inyamuti kono mudamaki Inyamakaga sekoi taretega Inyamurukaraga gaimito Masawanyo kineko katemwere Morino Mudire Garaya Narawa Diana Guru Dokare Hagena kwa gwito nego twekego neko kugaithia Maria muihurane wega mwathani ari nawe we murathime kuri akaothe nake Yesu mwana wa ndayaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithwehia riu na hindi ya gukua gwito nego twekego tukiuga wi mwega na wi mwihokeku ni undu wa mathaa mau na mahinda urikitie gutuhe amukira kumono goci roho mutheru wa Ngai ni thengio ni undu wa makinya maya maitu makinyithitio thiini wa gikaro giki Ngai thiini wa kiwanja giki gia Kanunga roho mutheru wa Ngai turacokia ngatho ni undu wa mundu wothe witanitio na itura riri Ngai ona uria utetanitio wi gikaro-ini giki ni wega ni undu wa roho uria turahoera mwathani wo riu Jehova Ngai turahoera uriu wa dawa ciothe cia mithemba yothe roho mutheru wa Ngai kwi dawa cinyuagwo na kanua na iria ingi na maniuru Jehova njira iria ciothe cinyuagwo nacio dawa ihinda-ini riri nirio turakumithia roho cio wa dawa roho mutheru wa Ngai thiini wa itura riri ritu ria Kanunga Jehova ona aria maceraga mwathani eitha magacirehe kana eitha magaciruta guku magatwara kuria kungi roho ucio niguo turakumithia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tuika wa gutunirira thiini wa itura riri ciana citu mwathani citikuninwo ni dawa athuri aitu mwathani matikuninwo ni dawa ona ithu atumia Jehova Ngai nitwaregana na roho ucio wa dawa mwathani nikio turagwita tugagutia ni undu wi mwega na wi muhokeku na ni ugutuigua na ni thiini wa ritwa ria kumera murugo Jesu Kristo mwathani utuigue mwathani tumite aciari makorwo makirira tumite ciana ituike ni undu wa kunyuaga njohi ikoragwo kuma rucini nginya hwaini ni twakumithia mwathani turugamitie mutharaba uyu mwaka-ini wa mwihoko mwathani tumina mwihoko ati maundu mothe niregwika mwathani ni turacakaya twarora ndorame mathibitarĩ matithiĩte kũu nĩ kũrwara mathiĩte kũu nĩ ũndũ wa kũgio nĩ ciana iria iranyua ndawa na iria iranyua njohi iria irendio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ tũrahoya ona authority ĩrĩa ĩheanaga marũa mwathani
we nä wekähotithia maå ndå mothe reke matuä nä megåtua matua marä a magä mwathani nä tå thiaga matå ra mangä ta kä njathi tå gakora gå tirä wendia wa njohi mwathani na nä kå rä iragu nä kä gå kå gwitå gwagä kä ngai mwega twarå gama haha å gä thiä kå riå ka mwathani yåkanä ra na itå ra rä ritå rä a kanitha nä twakå mithia njohi ciothe irä iretio thä inä wa itå ra rä rä thä inä wa senta ä no mwathani njohi njåragani nä twacikå mithia baba mwega tå ririkane itå ra rä ritå rä cenjie rĩtwa mwathani na nä tå gagå cokeria ngatho å horo ũcio wa Juda reke aciari a matige kå ra reke ciana ici ithiĩ na mbere na gĩthomo mwathani ndawa ici iraheo nginya ciana nini nginya andũ akũrũ mwathani mwega ona tũkĩambata no tuona andũ marĩirwo manyuĩte njohi marathiĩ magĩtũũraga mwathani kaĩ tũgũkĩrĩra nginya baba mwega nĩ twaneana na bũrũri ũyũ mwathani magoti marĩa mahĩtũkagia andũ a marĩkia gũkuo magatwarwo thero mwathani mũthenya ũngĩ wakorwo nĩ marekereirio ona magoti mau reke magĩe na itua rĩa kĩhoto mwathani no tũtige tũkĩbũrĩmu thirikari no mũrigo wothe ũkwamĩte na ithuĩ mwathani mwega mahoya nomo mangĩhota kũhingia maũndũ maya mothe tũtikuoya mahiga tũhũre biacara ya mũndũ mwathani tũtikuoya matĩgĩ tũrũre barabara mwathani no rũthanju rũrĩa tũnyitĩte mwathani na mũtharaba ũyũ waku twarũgamire kaĩ warũgama thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kanunga mwathani twarũire kaĩ twakĩhanire atĩa mwathani twatũra tũrĩraga reke maithori mau makinye mũthia mwathani biacara ihingũragio igacoka ikahingwo mwathani tondũ ona agũri gũtirĩ irabu nĩcio nyingĩ gũkĩra matuka mwathani twakĩrathimwo na biacara iria ciothe irarutwo gũkũ andũ arĩa othe mararuta wĩra gũkũ mwathani mũndũ ahingũrire biacara yake mwathani reke thiĩ na mbere na ĩtuĩke nĩ biacara ĩkwendia maũndũ marĩa magĩrĩire. Leo ni siku muhimu sana na ni siku ya furaha kwangu kama gavana wa Kajiado na msemaji wa nyumba yetu, nyumba ya Maa, nikipokea council yetu, the Maa Council of Elders, kutoka kaunti 10 ambayo jamii yetu wanaishi, ambayo wamenitembelea leo kama imekuwa desturi mara kwa mara tusemezane katika mipango ya kuimarisha maendeleo zetu na kusemezana na kuangalia mambo ya mila yetu. Mnajua mwaka huu kama Kajiado County ndio sisi tutakuwa na ile wiki ya Maa Culture Week. Tunaendelea kuzungumza uwiano wetu, undugu wetu na mambo yale yote ambayo yanaendelea katika sehemu zetu, haswa tukilenga kwa umuhimu sana ya hali ya uchumi wetu na masomo na kuhakikisha kwamba hata sisi kama jamii tunachangia kikamilifu maendeleo ya taifa la Kenya. Tumekuja hapa kuonesha umoja wetu kama jamii ya Wamasai, kwamba sisi tuko hapa, tuko chini ya mheshimiwa wetu Joseph Jamo Lelengu ambaye ndio spokesman wa Kimasai, na yeye ndio chairman wa Kajiado, Narok na Samburu Economic Block, na tunasema ni asante sana, na bado msimamo wetu ni huo. Na tunasema sisi Wamasai tumeshikana, tumeongea kama kitu kimoja, tumeshikana, tumekuwa kitu kimoja. Na tunalani kwa vikali mtu yeyote yule ambaye anatumwa ama anakuja kwa njia yake mwenyewe kuja kugawanya hii nyumba. Hii nyumba haigawiki, hii nyumba hatuwezi kukubali mtu yeyote aje aingilie. Tunasimama kwa msimamo kama ya Wamasai. Kama Maa Council of Elders nikiongoza, tunataka kusema tunataka kushikilia umoja kuanzia katika jamii na kuingia katika serikali yetu, ili tuweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu umoja tu ndio inaweza kuongoza nchi ili nchi ipate kuendelea vizuri. Sisi kama Council of Elders tunaunga serikali mkono ambayo inaongozwa na Dr. William Samoei Ruto kama rais wa 5 wa Kenya katika nchi hii, na pia tunashukuru kwao yeye na Bwana Raila kushikana mikono kuja kuwa kitu kimoja
ili nchi iweze kuendelea mbele na tutaendelea vizuri. Moti kono modamaki Inyo makaga sheko itarejeba Inyo shirokaraga gaimito Masara nyokine o kane mwere Morino, morire Karaka yadara wadiyana Guru dokare wadiyana Kwa gwito nego twekegwo nikukugeithia Maria muihurane wega mwathani ari nawe we murathime kuri akaothe nake Yesu mwana wa nda yaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai utuhoere ithwehia riu na hindi ya gukua gwito nego twekegwo na leo tuwekete ya kuendea johi na dawa ya kuendea omuntu wothe leo yuko na leo twale mutara boyu gikio giki nigetha tukumithie maundu mau mebere itu Ngai witũ twoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tukiuga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa mathaa mau na mahinda ũrĩkĩtie gũtũhe amũkĩra ngumo na ũgooci Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa makinya maya maitũ makinyithĩtio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gĩa Kanunga Roho Mũtheru wa Ngai tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩtanĩtio na itũũra rĩrĩ Ngai ona ũrĩa ũtetanĩtio wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa roho ũrĩa tũrahoera mwathani wa ũrĩu Jehova Ngai tũrahoera ũrĩu wa ndawa ciothe cia mĩthemba yothe Roho Mũtheru wa Ngai kwĩ ndawa cinyuagwo na kanua na iria ingĩ na maniũrũ Jehova njĩra iria ciothe cinyuagwo nacio ndawa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo tũrakũmithia roho ũcio wa ndawa Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kanunga Jehova ona arĩa maceraga mwathani eitha magacirehe kana eitha magaciruta gũkũ magatwara kũrĩa kũngĩ roho ũcio nĩguo tũrakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani tuĩka wa gũtũninĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ciana citũ mwathani citikũninwo nĩ ndawa athuri aitũ mwathani matikũninwo nĩ ndawa ona ithuĩ atumia Jehova Ngai nĩtwaregana na roho ũcio wa ndawa mwathani nĩkĩo tũragwĩta tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũhokeku na nĩ ũgũtũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgũ Jesũ Kristo mwathani ũtũigue tumite aciari makorwo makirira tumite ciana ituĩke iege nĩ ũndũ wa kũnyuaga njohi ĩgĩkoragwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ twakũmithia mwathani tũrũgamĩtie mũtharaba ũyũ mwaka-inĩ wa mwĩhoko mwathani na mwĩhoko atĩ maũndũ mau mothe nĩmegwĩka mwathani nĩ tũracakaya twarora andũ arĩa me mathibitarĩ matithiĩte kũu nĩ kũrwara
mathiĩte kũu nĩ ũndũ wa kũgirwo nĩ ciana iria iranyua ndawa na iria iranyua njohi iria irendio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ tũrahoya ona authority ĩrĩa ĩheanaga marũa Mwathani, we nĩwe kĩhotithia maũndũ mothe, reke matuĩke nĩ megũtua matua marĩa magĩrĩire Mwathani. Nĩ tũthiaga matũũra mangĩ ta Kĩnjabi tũgakora gũtirĩ wendia wa njohi Mwathani, na nĩ kũrĩ irabu. Nĩkĩ gũkũ gwitũ gwagĩkire Ngai mwega? Twarũgama haha ũgĩthiĩ kũriũka Mwathani, riũkanĩra na itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kanitha. Nĩ twakũmithia njohi ciothe iria irendio thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa center ĩno Mwathani. Njohi njũragani nĩ twacikũmithia Baba mwega, tũririkane itũũra rĩrĩ ritũ rĩcenjie rĩtwa Mwathani, na nĩ tũgagũcokeria ngatho ũhoro ũcio wa njĩra. Reke aciari aya matige kũrĩra, reke ciana ici ithiĩ na mbere na gĩthomo Mwathani. Ndawa ici iraheo nginya ciana nini nginya andũ akũrũ. Mwathani mwega, ona tũkĩambata no tuona andũ marĩirwo manyuĩte njohi marathiĩ magĩtũũraga Mwathani. Kaĩ tũgũkĩrĩra Ngai? Baba mwega, nĩ twaneanwo na bũrũri ũyũ Mwathani, magoti marĩa mahĩtũkagia andũ a marĩkia gũkuo magatwarwo thero Mwathani mũthenya ũngĩ ũgakorwo nĩ marekereirio, ona magoti mau reke magĩe na itua rĩa kĩhoto Mwathani. No tũtige tũkĩbure thirikari, no mũrigo wothe ũkwamĩte na ithuĩ. Mwathani mwega, mahoya no mangĩhota kũhingia maũndũ maya mothe. Tũtikuoya mahiga tũhũre biacara ya mũndũ Mwathani, tũtikuoya matĩgĩ tũrũre barabara Mwathani, no rũthanju rũrĩa tũnyitĩte Mwathani na mũtharaba waku twarũgamia kaĩ warũgama thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kanitha Mwathani twathure. Kaĩ twakĩhanire atĩa Mwathani twatũra tũrĩraga? Reke maithori mau makinye mũthia Mwathani, biacara ihingũragio igacoka ikahingwo Mwathani, tondũ ona agũri gũtirĩ, irabu nĩcio nyinyi gũkĩra matuka Mwathani. Twakĩrathimwo na biacara iria ciothe irarutwo gũkũ, andũ arĩa othe mararuta wĩra gũkũ Mwathani, mũndũ ahingũrire biacara yake Mwathani, reke thiĩ na mbere na ĩtuĩke nĩ biacara ĩkwendia maũndũ marĩa magĩrĩire.